Tenda kaino katene na sukuru gathire thitima ninga kirigo muthomaga naki ningi atere kae kwagire arimũ bataimu na ciari matire mamenyithio ningi atere kae kwagire arimũ bataimu na ciari sama kana mwendwa ndaima mũrango-inĩ ngarĩra na gũcũthĩrĩria ndona nĩgũtukire ũi wanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa kwa mathayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa mati kwenda gwakwa mama Waigwa kuoneka Evelyn. Salimika sana mama. Idasoka na nyumba mwendwa joe visa yaku imige yaku enani ndareke aria nayo birori yangu kakiari mwendwa utuko nĩ mũru kwa mathayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa leta lumba iwenda na gongo kwera nĩ ũrirũ nĩumagia mũndũ iũga acio ng'ongo na ng'ongwaga tuĩka nioro nginya kwa mwendwa we Gĩkũyũ na ndũgone makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmwe mama iruo rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere ũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ kana njĩthĩ Maitũ witũ nĩatũire ndaraga kũhikania ti mũikũrũko na andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru mama indoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngambici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cimbũ andũ magatũandimaya wa mami ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia niĩ macami ngahorera ĩkũigua wega rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere mami ũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ kana njĩthĩ maitũ witũ nĩatũire ndaraga kũhikania ti mũikũrũko na andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru indoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngambici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cimbũ andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia niĩ macimi ngahorera we
nimenyete kuri wendo ni undu waku tuwe baby namenya ndaturaga wendo-ini kundu kwari riũa inene kici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ ndemethio waigire atire ngoma gangari nĩ mbethirumu ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagie mo nĩ gindari daima ndinĩtigano caimo kuoneka tũcemanirie akĩndeithia gũkiria gita ndetithie varinira ndani nikiongo yambũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nikiongo yambũrire mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime mama mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua nakuonire ũgĩcabutha ndũirio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo gĩgũcema nginya ũkĩhendi tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩhikĩro ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ waigua Eston nikiongo yambũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nikiongo yambũrire mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime igua mũrĩo nĩondo hinya kũrũgamia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩ ũramwenda na meciria-inĩ kombo wothe ngoro koragwo ĩcuĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩ ya wendo tũcemanagia ngariri matagĩtono wona ndaita maithori kuona ndĩkĩũgũ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngũĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩire we wĩihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũhitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja nguonage gwakwa wĩ otorete cuka hĩndĩ atĩ mathungumutha-inĩ mega nĩho ngatagĩra mũno mũthabarĩ bodigadi yakwa ũrĩa mũceke wagũikirie njatũ ici-inĩ kindaci-inĩ na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa twana twakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu wa mami rĩu nĩwe ũyũ nyina wa twana twakwa mama and managers salimika dadi hĩndĩ atĩ mathungumutha-inĩ mega nĩyo ngwetagĩra mũno mũthabarĩ bodigadi yakwa ũrĩa mũceke wagũikirie njatũ ici-inĩ kindaci-inĩ na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa twana twakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa twana twakwa mama mama Simon ya mama
gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere ya arata akwa atĩ ndwekirwo wega gĩkwĩnyihĩria ũkĩhe namba ya thimũ na ndakũrĩra ũkĩhendĩtiria kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩoyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩoyũ nyina wa ciana ciakwa Eston wega ũguo we wega gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere ya arata akwa atĩ ndwekirwo wega gĩkwĩnyihĩria ũkĩhe namba ya thimũ na ndakũrĩra ũkĩhendĩtiria kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩoyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩoyũ nyina wa ciana ciakwa mama Waka, waka Ogaine Nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire yoka methiro nĩ biacara ciakwa nakaga kũmbiti caimwa kuoneka na kũrĩra ũkĩhendĩtiria kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩoyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩoyũ nyina wa ciana ciakwa Bongo-inĩ Eta solo Tare dudu retiotaga Netwaragia biũ rĩrĩa tũkenete tondũ kwaria niĩ nokwo kwendana ririkana nĩ wendo tuohanirie wendo nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane mama wabisaimo Kuria kwa na hinya wanyendire nginya ngĩkũrũmĩrĩra nĩ wanjĩo kirindo ciaku waniĩ na nokĩo ũiguaga ngĩtanio nawe ririkana nĩ wendo watuohanirie wendo nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane mama Let's Tondo anake wakwa wĩtangire na niĩ ũirĩtu wakwa wĩtangire kumonogo cinicokerere Ngai ririkana nĩ wendo tuohanirie wendo nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane
Indira Kenya beko sokeria ngatho baby tondo anake wakwa ndo awitangire nani uiritu akwa ndia uitangire kumona goci ni icokerere ngai irikana ni wendo tuhandirie wendo niguo tutire kindu kimwe itugerie kumenyerera wendo uyu tondu niguo ngituma tunyararane mama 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 ya mama wacha hiyo sasa wathionge kora wendaga kwangerero wange wathionge kora wendaga kwangerero wange kitaya mabande koguma waya kitaya mabande koguma waya ende gwataigithani ena saibona esto Toriaga na noyo toriaga niyo toriaga na noyo toriaga ona Simon toigithani ona Simon toigithani etike maitho na kagere amai niyo toriaga niyo toriaga na noyo toriaga ona estoni toigithani ona estoni toigithani etike maitho na kagere bere ya mama wena gomokoro gaone moruna wena gomokoro gaone moruna mama ne atonete komekunya mama ne atonete komekunya ni kumatore wanini yasubukia akaithiria John wa Boniface nyimbo cia subukia kae mwariganeirwo nyimbo cia subukia kae mwariganeirwo ciarĩ nyĩmbo ta Mary Maria ciarĩ nyĩmbo ta Mary Maria rekei mũririkanio nĩ Simon Later Mary Maria Mariamu sorry my dear love ndũngĩahotire gũkinya birthday party-inĩ yaku niĩ ndamukorire rwesabu Nairobi ndĩ mũrwaru mũno marĩria ma kũgũrũka no rĩrĩa ndamuonire niĩ Joyce Waithĩra wendo kĩnjihũra ngoro nginyagia ngĩhona no rĩrĩa ndamuonire niĩ Joyce Waithĩra wendo kĩnjihũra ngoro nginyagia ngĩhona Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra mama ndagĩtarĩ Ikindo Asami ni mzuri leta solo mama kivinya kwa eri bae bae batira sabe ujigana niata meaka oke kaviro oke jakata cia maiga samie mama kivinya kenjera sere etie mama kivinya kenjera sere tondu miaka yaku ni ya arega tuikarania nawe subukia
Eta solo Simon. Kajuma ni hani na hodura thubura ngoro yako na tondu njiguaga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarire tene nie ni ngwaria kwa mukiri kwarire tene nie ni ngwaria ithuine ni acokio kwao ona ruracio ndikwenda nokanaga kandite maitu ndegukua ini acokio kwao ona ruracio ndikwenda nokanaga kandite maitu ndegukua mama. Kavira nigende teithie marakarire na karisi naratake na riria kaharire arajia kwaria ũru wende kuhika hikite ateti kwandiko wende kuhika hikite ateti kwandiko ithuine ni acokio kwao ona ruracio ndikwenda nokanaga kandite maitu ndegukua ini acokio kwao ona ruracio ndikwenda nokanaga kandite maitu ndegukua mwira Simon. Noigwa Engineer Eliud. Itimo estakihikia kairitu gaka muru amaitwa njirire ni aronogwati na tondu kwira gwatiugi turi wajia ona itamuwi ngitathuri tukaracie ona itamuwi ngitathuri tukaracie ithuine ni acokio kwao ona ruracio ndikwenda nokanaga kandite maitu ndegukua ini acokio kwao ona ruracio ndikwenda nokanaga kandite maitu ndegukua mama. Waigua Thiongo uria kuria UK hikania nake no gwakwa gutura gataka mbia jesi ikiuma wira kameme ndingiona thayo njiragwo njoke kuria nyuma umaraya njiragwo njoke kuria nyuma umaraya ithuine ni acokio kwao ona ruracio ndikwenda nokanaga kandute maitu ndegukua ini acokio kwao ona ruracio ndikwenda nokanaga kandute maitu ndegukua mama. Kamau warongai akinyira nyumba rucini ari muriu akienda kunjinira mwana na Simon kuria kaitwara cagia ng'ombe handu ha mutumia ngineo ng'ombe ingi akau ndu tugucokera we akinyira nyumba rucini ari muriu akienda kunjinira mwana na Simon kuria kaitwara cagia ng'ombe handu ha mutumia ngineo ng'ombe ingi handu ha mutumia ngineo ng'ombe ingi ithuine ni acokio kwao ona ruracio ndikwenda nokanaga kandute maitu ndegukua ini acokio kwao ona ruracio ndikwenda nokanaga kandute maitu ndegukua wajailie wanjirire ni wagĩa na
Nenda Samiki menya dire kiondo Anyoka kwe mami wito Ngimwira atiarire nitwendia ng'ombe Gitumi no kurehero irigithathi Oigua atia Mwathani Oigua atia Mwathani Mugaikara na nocio mwamenya ati ni mwandunyire kana wa mami na mane mwandunyire Nasli ya mama kuno ito ngemendia chama nagaso ngangethie sare ndona ko rorandonaga muthoni watigetie ta thiko chibiri muthoni watigetie ta thiko chibiri oigua ate muthoni oigua ate muthoni wa mami mugikarania nake wamenya ati ni mwandunyire kana wa mami na mane mwandunyire tasla Lawera Eston Nilianda iguire ne watwaro Atana thigio ya tagithi Nakionda maende aito Busere githende ukanyonia kisanga Wawainaina githende ukanyonia kisanga Oigua ate Wambui Oigua ate Wambui Mugikarania nake mwamenya ati ni mwandunyire tasla mwamenya na mane mwandunyire kana mama Kia thiri kihano ngatia bengi darie mundu ya pini namba yake kana kadia mambere ya mundu hingura darie na pini kondio yetu na ngoro yake tondo ndakwendire no kinyenda tukirikia pini namba ya ngoro yaku nie ngoya kwa samie koigura georere nie tenda gakoigura nayo kahigura Aikara twenda nete aye Ndonde mbura ngimirongoreria kwanyu ndarie aciari aku na ndwanyu mathonge aya makurerire na makenderera mwari ndarie uri utugi kinya ngaiganira wega Tondo ndakwendire no kinyenda tukirikia pini namba ya ngoro yaku nie ngoya kwa ndarie koigura georire nie ndenda Sanga ndehega koguo we Heketo yumera niona tungi gothanga mari ndarie ndukana hithe kadia karerungu ongege matoko yara katuna nagake ndarie kurigete no tose iguari tondo ndakwendire no kinyenda tukirikia pini namba ya ngoro yaku nie ngoya kwa samie koigura georire nie ndenda mama Leta
Yeni ma. Kaire tu nageta go furora kenda to hikani ekajera gawe samigoja kangothe taposi hotaga kumuvu andi kyahotire kwaria nonge ni thoni kuria andi kyahotire kwaria nonge ni thoni kuria tora kirathie choke njuike wa mutiro gikino kinya he tuke kava mori o kai mwene wendo tagwa gikihetukithia ikae kuririma baba witu na ndi wanu ikae kuririma baba witu na ndi wanu eu sasa aya Dani na kaire tu na geta go furora kenda to ikanie kajera gawe samigoja kangote te positi ahotaga kumuvu andi kyahotire kwaria nonge ni thoni kudia andi kyahotire kwaria nonge ni thoni kudia tora kirathi choke nduike wa mutiro gikino nginya hetuke kava mwari o kai mwene wendo ndagwa gikihetukithia ndikae kuririma baba witu na ndi wanu ndikae kuririma baba witu na ndi wanu leo sasa mwendo wako tiga guita maithori wana ngethie na nguo cithanduku nathie gwetha wendo tari na kigio ni kure mwene gukwira umia thie tondu ndona hindi no kugerekera kana ndite ndigestakirira kana ndite ndigestakirira Togaidie maito este agataka. Ona maito agare. Ya mama. Eni watu ekire wakorara kirafuwe nasio ciana ikarara ikiongoeka. Ijoragire mami wawathire kũĩ ngaconoka ĩkaga wa gũciarĩria tũgakoma nayo goka kĩroko ũkĩnungaga toyo nyuaga kairacĩ ũkĩnungaga toyo nyuaga kairacĩ ya mama Baba kai dagwe kiria tai todo mwaka eno kinyanga thingina maitho mako matini arite maithori kuma siru egakwa karikia gukua atamenyete kunjita baba koma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo koma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo mama Ngoma nĩ mũru athekaga gwĩka atĩa? Gũkĩrĩrwo atĩ mwendwa wakwa tiga gũita maithori wona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ waigua ũhoro ũcio? Nĩguo ndaigua ũhoro ũcio ũcio tagwo cami Shai, you said Shami? Sashi sesa susu. Sha. Eto ni sana shi. To shisha. Anyamone shisha. Eta go Sami Shege. Ne ga Sami Shege. Ndo ini. Loke aliye. Sasa Sami Shege esha. Yes, ni tena kana band yake. Niguo.
Na nĩguo rokĩte wega mũno by okĩte wega mũno ukorwo nĩ athĩte missing kidogo rĩ kuga atĩ ndegũcokereria rĩngĩ nĩguo atarize up again na nĩ ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiku wa Sun City na mũndũ gwĩtwo Joram wa Gĩkomba arauga tũmũgeithĩrie Sami mũno na Kahũthũ wa Chapo nĩwe the newest dad in town auga atwĩraretwo baba Anlisa yes tunamtambua rĩu kauge kũrĩa Chapo reke ngwĩre kĩrĩa harĩ nĩ tondũ na thirito wa Chapo rĩ atũnengere tũtigũkuithia mwana thirĩ wa baba wao na kareke mwana nene akĩmenyaga baba wao ena thirĩ ndũgetĩkĩre mũthuri yes nĩ ũhoro mũru mũno ntosmania naye handũ ũkero mũthuri ndũinũke no ndĩgakĩonge na makai merĩ nĩguo na gagaikũre gagĩkĩendagwo nĩ Ngai na andũ na Grace wa Naivasha nake njĩra ngũgeithie na mũndũ ũgwĩtwo Waithĩra Njoroge generator arauga salimia Sami sana nĩguo yes rĩu mũndũ ũgwĩtwo Sami rĩ rĩu Sami nĩ aracokereirie biũ thaa ici kwĩna kũndũ ũraina nĩ tũgũkorwo tũkĩina rũciũ nĩ Thursday rũciũ he handũ tũgakorwo Thika housewarming yo nĩ private party nĩguo Saturday tũgakorwo kũrĩa Raibon na Joy wa Macharia Raibon nĩ kũrĩa Thika kuma hau nĩ tũgũthiĩ tũkĩonanagia poster social media-inĩ citũ nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na gũtũbuata na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ arĩa matũnyitĩrĩire nĩguo okay nĩguo kũrĩa kwa Banis mwaka ona tukirire ndare atwarĩrio nake onda atwĩra nginya happy new year Banis sasa kanĩ tũrahonokire Godarigo. Banis tutigeni na nyama kiri thatu. Tutingenina. Riu atwaragĩrie wega mwaka ũyũ. Nĩguo. Kana tũgakiuma ũrĩa thutha. MC kama warũngai. Mũthĩ gũkũ na ndiũyũkĩrie thaa cigana na kwao nĩ gũkorwo mĩrũthi. Kwanja nginya kwanja rĩona mĩrũthi. Nguo ikĩhũra kũu barabara. Kũu nginya athuri mainũkaga thaa ta ngũkũ thaa ĩmwe. Nĩkĩ? Matikarĩo. Na nĩguo MC tu ũrĩa na ũrũme. Methi na cako nyũmba. No nyona akererie thĩinĩ wa ngari. Eni tondũ oka kĩũndũ. Tũteng'ere matuka-inĩ tũgĩcokereria rĩu. Tũgoke tũkĩarĩrio nĩ andũ aya. Tambe tukahite hiti. Tũracokereria Sami tũire. It's a letter. Baba kai na gwĩkire thai tondũ mwaka no nginya gathingitha maitho makwa matiniarĩte maithori kuma cirũĩ gakwa karĩkia gũkua atamenyete kũnjĩta mama wao ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo Leta Solo. Mũikari wa mũtĩ-inĩ nĩoĩte mũrĩaga kĩ tiga nĩ wendo waku citindio ingĩrĩta kĩ tigana na maragie niĩ ndĩ property yaku we wanjarĩire Wanjiku waka Yesu itio ngiuga ngathi kwa Juma wekereirio ndawa ya mbĩa andũ aitũ makĩngĩgitĩra niĩ mami angĩkaigua na ng'ando tigana nao maragie niĩ ndĩ property yaku we wanjarĩire Wanjiku mama. Yekuma tatigana na maitũ nĩwe rĩu nangagĩra iwe ũendeaga kĩheni na ndirĩ ndona ng'aragu tigana nao maragie niĩ ndĩ property yaku we
wanjereire Wanjiku Wanjiru itiga kurira ringi Wanjiru itiga kurira ringi Musara wa mehia ndakwirire ni gikuo Itaroro riguitetwo na waya Ni mutumia wa muthio tuko Wahurwo kigwa kianda Kirinda rere gima watigarumu Iyo mami netaure kaciari Na uwe maremagia makira cukuru Iwe nawe watuikire sambaza Arutwo magwitaga Wanjiru komane Kija Wanjiru itareka nguheoara Wanjiru itareka nguheoara Ni wonaga cucu uria wendagia thubu Ikwindia itukaga tukora Atuitwo miji ya kigondoro Thitima cikiorire Ni uria ari muthaka akagia tatawa Ewa mami netaure kaciari Na uwe maremagia makira gorio cukuru Ewe nawe watuikire sambaza Arutwo magwitaga Wanjiru komane komane Saiba ni umwe Nario nirio turatura Kirongoreria andu aria maikaritie Uthiaga te wendo kagucia Mukanjia guticanira maica Mugakinyania kurutana muoyo Ewa maitu wathuka kiuraruga Ona ta kumunyonjoya kiuraruga Ewa tice o maica kiuraruga Yukang'etha yukunge kiuraruga Ukinyita kiura kiri muoyo Ugikie thaburia ina mai Namo mai macio magire riko Kiura gititindanagira Gitwarana no yua mai No kiigua tako makiura gikaruga Ewa maitu wathuka kiuraruga Ona tako munyonjoya kiuraruga Ewa ticiro maica kiuraruga Yukang'etha yukunge kiuraruga Ukinyita kiura kiri muoyo Ugikie thaburia ina mai Namo mai macio magire riko Kiura gititindanagira Gitwarana no yua mai Makiigua tako makiura gikaruga Ewa ticiro maica kiuraruga Ona tako munyonjoya kiuraruga Ewa maitu wathuka kiuraruga Yukang'etha yukunge kiuraruga Gikuyu wanaigua iria cia mucoka Nondu kuma riria watwageire matani Na kana gaka gakwa rio na itena Gutindira guka maimaine ona kurarira Ngituika omba omba itura-ini ria kongo-ini Gutindira guka maimaine ona kurarira Ngituika omba omba itura-ini ria kongo-ini
tigoro Jehova kwiria twekindaya na kurita kaigirita jetagirire munduri na gwake na maica tiriaco nendarega muga kusami nyedokanyon asemania netugeithanagia cia mwathani nendarega muga kusami nyedokanyon asemania netugeithanagia cia mwathani ikikimenyo rimwe nijinukira citigoro Jehova kiria twekindaya na kurita kaigirita jetagirire munduri na gwake na maica tiriaco nendarega muga kusami nyedokanyon asemania netugeithanagia cia mwathani nendarega muga kusami nyedokanyon asemania netugeithanagia cia mwathani endie jamba niwe no iria yanyendire hagi niwe no kumuhe wĩigua guo ona kisi niwe no kumuhe ũkĩonaga mama oigua Ken wa Kent Furnitures geithĩka mũno mutumia ucio ugaga nĩ waku mũrema no Jesu ũkandua usiku mbaya na kurita kaigirita jetagirire munduri na gwake na maica tiriaco nendarega muga kusami nyedokanyon asemania netugeithanagia cia mwathani nendarega muga kusami nyedokanyon asemania netugeithanagia cia mwathani jamba niwe no iria yanyendire hagi niwe no kumuhe wĩigua ona kisi niwe no kumuhe ũkĩonaga leta solo iduraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ Ngai mwega nĩ ahete thayũ akahe ũmĩrĩru nginya ngahota gũtũra ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũũru mũthenya wa mĩthenya camini ĩno ngerĩhĩria tũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua ngũinyĩte ihoha ciana ciakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ciĩta cia Karĩmi gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ta ciĩtwo cia Saimo ta ciĩtwo cia Karisia na kana cia Estoni ona ndũkwĩragwo atĩ mwĩrĩhĩria nĩwe mũũru mũthenya wa mĩthenya camini ĩno ngerĩhĩria tũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua Itakwĩhokeire meciria ngoro na mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũngue ta bara ngerene yakwa ndarĩmbĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩkũhe service cia thĩbũ kĩrimũtani imumunyo gĩno menye mĩaka no ĩrathiĩ ndĩrĩo cia gũtiga matawa-inĩ gũkahĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki simama mama utasababisha ajali
Yena muthenya ũngĩ ndĩrathiĩte kuona maitũ akũgwetire ngĩtigania tũiria ndugĩire ngĩnjĩra mũriũ harĩa rũĩ rũkirĩire menyagĩrĩra nĩho hatwaraga mũndũ mumunyo ũgĩ menye mĩaka nĩrathiĩ nĩndĩ mũyũ cia gũtiga matawa-inĩ wa mami ũkahĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki simama mama utasababisha ajali miaka ya mbere we watũire horerete ũyũria thayũ naku ta ndutura wanyonagia wendo cambi ngaikara wega githĩ no gwĩtua maũndũ nyagĩturenge mumunyo ũgĩ no menye mĩaka nĩrathiĩ nĩndĩ mũyũ cia gũtiga matawa-inĩ wa mami ũkahĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki mama mama utasababisha ajali yoro kamagia ne kaka manduati miaka ya mbere we watũire horerete ũyũire thayũ ngoro yaku ta ndutura wanyonagia wendo cambi ngaikara wega githĩ no gwĩtua maũndũ nyagĩturenge mumunyo ũgĩ no menye mĩaka nĩrathiĩ nĩndĩ mũyũ cia gũtiga matawa-inĩ ũkahĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki mama mama utasababisha ajali yena muthenya ũngĩ twĩna mwai wa mandera ejirire nĩ waragia taũĩ maingĩ ngoro ĩkĩhiũka kũnjĩra atĩ no ngahũiru ũramutonya tondũ thaka nĩ wahetwo mumunyo ũgĩ no menye mĩaka nĩrathiĩ nĩndĩ mũyũ cia gũtiga matawa-inĩ ũkahĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki mama mama utasababisha ajali leta igũtire kĩndũ kĩmũrĩ thĩna ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia oro mawega no akĩoyaga kũhera wega gũtire kĩndũ kĩmũrĩ thĩna ta kũmenya he mũndũ kwendete mami mũndũ gwĩciragia oro mawega no akĩoyaga kũhera wega ai akũrũga wa Wanjikũ nĩ akwendete na ngoro yothe mami ai akũrũga wa Wanjikũ nĩ akwendete na ngoro yothe Chakaita ndigwĩta maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ gĩgĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa ndigwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ mami gĩgĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa ai akũrũga wa Wanjikũ nĩ akwendete na ngoro yothe mama ai akũrũga wa Wanjikũ nĩ akwendete na ngoro yothe Chakacha nĩ tũgũcoka hau rĩu hau no tũgũkaga Kasongo mbona wewe mbona bebo mbona wewe hau no tũroka
na Sabina Woi Sabina na Woi. kainongea tatu ile Sabina Woi alwa mwini ule wito upcoming yes na wito upcoming ni muini ti muini mukomere ni rwimbo ria gathaia mwitaga ni muini wiyukiriirie rumundu tacege no mahotane na thiku cia ina na legends tigo ndirakwira araugire ati uke wi mundu uria yukiriria ni mundu wi hari iguru mundu level yake sawa niguo nani cege watura uraina umothe wiku rucio niguo private event niguo twina private event hagathika Saturday tugakorwo Raibon niguo niguo Saturday nduri na wira Saturday na wira mundu wina guo ni anjetererie ndukenera na bathi muhana Friday onaguo anga Friday ndiri na wira ngwiciria rucio na Saturday no rio ndina wira atubatie tukona wira weekend yothe tiguo nigetha anake ana to weekend yothe o muthenya nima nigetha tukona gia kuria ini namba ya thimu ni 0757 163 886 yes 0757 163 886 mehane kahora riu riu ngomiugo kahora 0757 163 886 no nyitana namba iyo yes iyo ni namba ya Samisege yes ya wira na ya M-Pesa ani mundu genda kumuikeria kindu ati Cege ni acoke ringi ni acokete marauga ati oke ringi no tubange oke Wednesday ya next week tutire ithere ithui niguo na rudi next week Wednesday yes eke tugeithio riu ni kada ya keyboard na ya guitar Yes, utawa area kamera area namba 3 kana tio ni wewe ni njitagwo Eston wa keyboard nimete kuria mwena wa Nyandarua yes gakena muno ni gukorwo guku gwa Kameme TV muthenya wa umuthi yes ningutumitwo ngeithi ni andu aingi magaithie injumura magaithike muno me haria mari aciari akwa me kuria mwena wa Njohi magaithike muno sana nimegutwirite nimegutwirorera yes kinengere garden ya keyboard etagwo kuoneka Evelyn kuoneka yes kuoneka Simon Misamo hau yes tukumenya kuoneka no ni ocio wewe ni etagwo kuoneka njitagwo kuoneka Simon na ni hari sister yake etagwo kuoneka Evelyn na ni twarage bande riu riu no ria gwetha mutu ona gwetha mutu kwita ngima original tigana ria udage gweta ati angita riu ni acoka gicagi nikiaroneka kila pahali yes na twoke na gucoka guku ringi niguo na mutirandirikana na ni thengi twoke na nidi na maundu maingi no kwithia ciria kome kore wa Gishu County kengeithi sister yakwa haria Sahara Garden Kirisho na mashabiki maitu mothe na njoke ngeithi mundu wa muico my friend etagwo Kiratu wa Wanjiru the god guitarist wake also yeah ngwicini your friend DJ Kariz ndi mwe muno twaine onake muno riu ni security god nayo yes na ni mwira ni ahithite ni ngumwira umire yes ndo ni taumire muno wakiuga nda gucoka muno ungi ha Naivasha na twina dash nake Saturday niguo WM Friday I think Friday hau Naivasha town mugeithie muno ngamugeithie muno asante tukihana namba yaku ya thimu nawe namba yako ya thimu ni 0795 809 759 0795 809 759 thank you sino etagwo kuoneka sio naketagwo kuoneka Simon nionekete niguo na ndinaigua mageithetie ndi hari andu matanageithia au gotharire muoneku tutige nacio geithia mutumia yakigeitheke aria kuria makijani ndamageithio othe ndageithi family at large ikwenda mbara ati ni he mundu njagurire no ramenya ucio no winuke wa garaji kau ni headquarter no wega ugu kihana uguo yeah eni asante yes Simon uria nake ni njui ndangiaga andu mekumutumite ngeithi Cege nyuma mutume ngeithi nyingi muno tukwambiriria na muthuri wetagwo Ken wa Kent Furnitures anjirire ngeithanie muno he muthuri wina ha rugongo wa haha turi wetagwo John wa Phone Press onake ni kunjirite ndakinya ngeithanie mashabiki maitu mothe riu ni aingianga muno ndingihota kumagweta ni no njugire murathimwo muno mundu othe hari ari etikire tu ndingiririkana andu othe engineer Eliud ekuria Kasarani akina Magi acio othe ni andu aria manyitireire ngiriganwo ni andu angi akwa mekuria Dandora metagwo akina Esther akina Sylvia mama Mso ni aingi
ndikihota kumagweta othe no mundu othe oĩ nĩ tũraria amenya arĩ ngoro-inĩ nderwo ngũgeithie nĩ Waithĩra generator ndageithĩka mũno anjĩra twauma haha twambate haha rũgongo nĩ egũtũgũrĩra ena mũbango na twĩna mũthuri ũngĩ ũkũndehete wĩtagwo Kamau wa Rũngai onake nĩkĩo kĩhageithanie ndĩrenda oke onake akĩgeithanie ndariganĩrwo nĩ kũgeithia Evelyn kuoneka ndariganĩrwo kũmũtambũra na Saka Tamso. Thank you so much. Nĩ thengiũ mũno nĩ njĩtagwo MC Kamau wa Rũngai na ndikwaria mũno megiĩ mĩrũthi ya Rũngai ĩyo nĩ ya Wangari ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde rĩu rĩ wa mbere nĩ kuoya kanya gaka kwamba gũcokeria ngatho Kameme TV na timu yothe ya kũrekereria kori nĩ gũtũhe kanya gaka na gũtũma mwanake ũyũ witũ acangare rĩngĩ na gũthiĩ na mbere gũtuĩka o ũguo kuma hau nĩ ngũcoka ningĩ ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Evelyn nĩwe communication manager wa timu ĩno itũ Evelyn kuoneka nĩwe rĩu nĩwe controller wa kila kĩndũ nyina mutumia wakwa nake no menya akĩrĩ kũrĩa mwana wa Kiserian rĩu no nginya ndacoka kũrũingia kũmũgeithia rĩ na no ngore mũrũthi naguo nĩwe bangire kuma rĩu hau ndĩkie na rĩrĩ na kũgeithia mafans akwa mũno a TikTok matongoretio nĩ charity wao na wĩtagwo Jerry wa CN na wa kũrĩa mwana wa Nyandarua nĩ anjĩrire ndakinya kũngeithie andũ othe macambiki mothe a Kameme TV Ngai wa mũrathime na mwende na kairitu gake kũrĩa mwana wa Nyandarua rĩ augire ndĩkageithie mũno thengiũ mũno Ngai wa mũrathime maithoke na mũno gũkuona thank you no thiĩ ũrangĩre mĩrũthi Karisi ũcio wĩtagwo Kamau nĩwe manager witũ kumania na thaa ici yes so ngwĩciragia tũngĩheana namba yake nĩ wega nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na wĩra anjage na thimũ anyite Kamaa nĩmekwarĩrĩria biacara heana yake official Kamaa namba yaku ũka ũheane tondũ ndingĩmĩmenya na mũtwe haya kireke njoke rĩngĩ oguo mwaigua nĩ niĩ manager official manager nĩgetha in case ũngĩkora mũndũ gwĩtwo Sami Sege ndaraoneka rĩ ũngĩhũra namba yakwa ya 0721 301092 nĩ ũkũnyona 0721 301092 wathiĩ kũrĩa mitandaoni nĩ MC Kamau wa Rũngai rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ndireoni ũngĩtũma ujumbe kũu rĩ no nguoneka ĩgo mwa mũrathime Kameme na mũtwe kanya kangĩ thank you Niguo niguo sio manager sio no manager etagwo Kamau wa Rũngai na mutwarithia wega we muno na mutwarithia anampeleka na rada safi peleka kwa maana twana ulu na matingire gũkũ pesa cia Sami cingĩrĩtwo nĩ mĩrũthi ciothe rĩu one kwenda thame atigera kũkua mĩrũthi Mambo cia ugire kũu nĩ kwarenda ũngĩona mũndũ ndoikara mũtitũ ima no nake ũrakĩona nĩ arĩte indo ciake wega ati nyama cia thĩũ tingĩtwara mũndũ ta Denzel kĩrĩa kũndũ kwĩna mĩrũthi nĩ ona ndiendaga mahĩndĩ Denzel hata kuona mũrũthi ambie kuga mbu ayo matiugaga mbu we mũrũthi gũtirĩ mũndũ ũtangiugithia mbu anyway no kwanza ndero cokio kwanyu no ni timu wa Esther cokio kwanyu gatonyu ona rũracio matikwenda kireke tukĩrĩkie show tukimenya rĩrĩa ndĩracokio gwitũ Saturday yes na nĩ thengiũ mũno na nĩ gwĩtĩkĩra gũka na Ngai agĩkinya kĩheo kĩu gĩaku harĩa we endaga na ona kanya kangĩ gakĩoneka tũtigũkĩmwĩta rĩngĩ tũcemanie rũciũ nĩ njĩtagwo Wangari wa Macharia mũgĩe na mĩaraho mĩega na ningĩ tĩkathijikarizo cocktail DJ thaa 4 nginya thaa 9 tabarĩra-inĩ ya Thĩrĩka nĩtũkĩine Kasongo Kasongo ye mumbali nangaye Kasongo ye mumbali nangaye Kasongo ngana veo somali ngala Kasongo mara veo mama Kasongo mara veo